cia kahũa citingĩario na Nyeri yage kũgwetwo. No mũrĩmi wa Nyeri ndangĩgana wega wa kahũa, makĩria thikũ tũrĩ kumana na thogora wa kahũa gũkorwo ũrĩ wa kũmũhatĩrĩria. No hihi nĩkĩ kĩũru na kĩhonio gĩake kĩngiumana na kũu? Niĩ nĩ nguona mũrĩmi nĩ abataire nĩ gũkinyĩrwo nĩ ciringi itanyihĩire ciringi 100 harĩ kilo. Angĩkorwo gĩkombe gĩa kahũa nĩ ciringi 100, gĩkombe gĩa kahũa nĩ ciringi 100, kilo ĩmwe no korwo no ĩthondeke kahũa kangiruga ikombe 50 rĩ, icio itikĩrĩ ciringi 5,000. Nĩ tũkiuge no korwo nĩ twakĩnenehia mũno ĩ, nĩ twakĩritũhia tukiuge ona kahũa nĩ gakĩendio ciringi 50, thiti ciringi 2,500. Nĩ tũraniei atĩrĩrĩ, nĩ ha mũrĩmi agagira ciringi ciake 200 kana 300 harĩ ũhoro ũyũ? Iria onarĩo rĩtirĩ na rwĩmbo rũtheke, na ũma nĩ atĩ onarĩo no rĩone kĩhonia. Njĩra ĩrĩa tũrenda gũthi tũrĩ andũ a Nyeri nĩ kuga tũgwaka kĩganda, twĩkĩre iria ritũ rĩothe bagiti-inĩ, twambĩrĩrie kwendia supermarkets, twambĩrĩrie kwendia matuka-inĩ, ithuĩ na ithuĩ twambĩrĩrie iria ritũ riume ciringi 30 rĩũke ciringi 100. Mũrĩmi witũ nake atige kũrĩhwo ciringi 30, ambĩrĩrie kũrĩhwo ciringi 60 kana 65. Muthia nĩ atĩ bũrũri tũngĩtĩkĩra kũgacĩrithia ũrĩmi, no tũgĩe na umithio mũnene makĩria. But the ultimate goal, kĩrĩa tũbataire gũkinyĩra, na kĩu nĩ ngwenda njĩre arĩmi makĩria a Nyeri, nĩ atĩ no nginya tũthiĩ into full value addition chain. Tũtigĩrĩre atĩ iria to gũkama na kũrĩtwara ndĩri. Ĩgũkaya nĩ nũme na mũrĩmi ndarĩ hega.